Natumurihire ahote kuma thibitari twina mweshimwa Beti to twina arata. Ona thengia wa bunge Beti Maina na Sabina Chege kuma kaunti-ini ino ya Murang'a gutungio bukirira ni undu wa kumbura king'ang'a-ini ati mathi micemanio-ini thingira-ini wa iregi ni makoretwo makiheo marua ma kwandikithia arimu uria ni wigiririki wa kamiti ya kwandika arimu TSC. Abunge aya mathiite na mbere gwitetera makiuga meguthie na mbere na kumatha amuti ciao kiumbe maretha indi ni cia muingi. Tondu ndikwenda kwanirira ni ndiroi ni andu mohoro turetetwo kuria State House tuheo marua ma TSC nie na mubunge wa Mathio ya tugithie abunge acio othe ki amuranga makiuga matikwenda kuona na Kasongo ena rwapa tukiheo mundu marua kibao Kiambu magioka andu 11 MP 10 na women rep wao makiheo o mundu marua kibao maumire na marua 220 ithuĩ twaumire na marua maitũ nake Sabina agioka akiongerwo make ithuĩ twaumire na marua 60 aria angĩ mena 220 nĩ tukaiganana nao arimu riu aria angĩ marandĩkirwo nĩ aku tufomu twenu wa yesi twauma rĩ abunge itũ makiega kugira. Mubunge Sabina nake akinyururia kiama kieru kiria munini wa president wa nahau kabere Rigathi Gachagua atanyite kuruguria mweri tuthiite akiuga ciama guku bururi-ini ikoragwo iri ngari cia kurugia teti ndaraca na mutukero horo wa ciama itu tutiare Jubilee rĩu gutiri na UDA he mundu uri ya kiama utire kiama kirutaga wira aria muthura uko macinani no marutaga we ona ucio tombatagia kirima riu me hamwe nao mama nao una nywe uko icagi-ini we urahurana ga wendi wa wamenyorwa gandi wao ni ame ukorwo me no rimu we harisi ame atu ugetururithia maritio me mugumo-ini kahumbu kigumo igongona-ini ria GAF kuria Beti aheanite ceki cia gwikuria kuri ikundi miatu matangi kwi mathukuru na aikari makiheo miringiti nao na mitu. Tuna project ya 1.3 billion irare ya Maragwa whereby in emergency hotline ya kuma Mathare-ini ugaginya Githembe area ino 15 kilometers eyo tokata wikiro mai mau special mututengereria kuri oguo andu kahumbu ni gotha kurera nguku ni kurera ng'ombe ni gotha ukakunywa mai makuigana kuo ugitwikira oguo ithu tutina barege andu amiatu me haha listi ya amiatu haha na guko manyititwo ugeni ni MCA wa guku Isaac Njoroge Chefman. Grifotera Inooro TV kuma kahumbu kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.